Thĩna wa maitho wanjĩrĩirie ndĩ kĩrathi gĩa gatano, hau nĩho ndanjirie gũ strain na tondũ ndaigagwo hau gĩtĩ gĩa kerĩ, arimũ makĩona ndehwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa mbere, ngĩona ona hau bado no ndĩrathĩnĩka. Rĩu ona tũgĩka homework twandĩkĩrwo nĩ mwarimũ mbere kana nũti, mbindagwo hoe kĩrathi kana hoe classmate ũrĩa tũikarĩtie nake. Na kuma hau ndanjia gũthiĩ thibitarĩ ngĩona ũrĩa mamu arathĩnĩka, ona kĩrathi nĩ ndĩrona ona tũgĩbundithio, ndarora mathĩna mau nginya ndĩraremwo hamwe nĩ gũthoma, na nĩkĩo ndĩrahoya andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie o harĩa mũndũ angĩhota nĩguo hote kwendelea na mathomo makwa. Kahĩĩ gaka gakwa nĩ kanjirie thĩna wa maitho ta mĩaka 3 mĩthiru, na nĩ ngeretie gũthiĩ thibitarĩ mwanya mwanya, no kwa hinya wa mbia ngaremwo nĩ gũthondekithia mwana ũcio. Rĩu ndĩrakinyia ndĩrakinyia mwana wakwa nĩ ekũra maitho, na nĩkĩo ndĩrakaĩra mũndũ wa wendi mwega. O kĩrĩa mũndũ angĩteithio nakĩo nĩ Ngai, tũtirĩre future ya mwana ũyũ, kĩrĩa eriragĩria agatuĩka kĩo, tondũ ũyũ nĩwe mwĩhoko witũ wa rũciũ. Kĩrĩa gĩothe mũndũ agũteithio nakĩo, kĩrĩa akwĩrutĩra, Ngai nĩwe ũkũmũrathima tondũ nĩwe ũrathimanaga. Ndanjia gũikara ngĩtũmagĩrwo, ngatũmanĩrwo nĩ arimũ, ngerwo mwana ũyũ ndarona bũndi wega. Akageria kũrehwo itĩ cia mbere, arimũ makĩmũteithĩrĩria, makona bado ndarona. Na niĩ ngĩka experience yake, ngamũneana onokorwo nĩ kĩndũ, okorwo nĩ thimũ ndĩramũne. Thimũ no akuhĩrĩrie tu kinya haha maitho-inĩ nĩgetha one kĩrĩa kĩho thĩiniĩ. Ũkona mwana ũcio ena thĩna biũ. Hau nĩho ndanjirie kuoya ikinya rĩa kũmũtwara thibitarĩ. Ngĩthiĩ Kikuyu, kũu nĩkuo ndambĩte gũthiĩ ikinya rĩakwa rĩa mbere. Ndathiĩ Kikuyu, mwana agĩthimwo, ngĩgĩtarĩrio, ngĩigua ta ndaritũhĩrwo. Niĩ ngĩona ndiacokire Kikuyu rĩngĩ. Njikarangĩte ũguo ngĩigua nĩ kũrathio na gũkũ Naivasha. Hĩndĩ ĩyo andũ a Lions nĩo mokaga kũu aya moyanaga, aya mokaga outing. Ngĩthiĩ kinya Naivasha, mwana agĩthimwo, agĩthimwo maitho, ngĩrwo ũyũ no ndĩmũtwarire thibitarĩ. Rĩu Loresho nĩkuo ndatũmirwo. Ndathiĩ Loresho mwana agĩthimwo, agĩtuĩka ona mĩwani ndangĩkĩra, maitho make ti mega, ũguo no ekirwo operation. Kũringana rĩu na ũrĩa ndatarirwo nĩ ndagĩtarĩ na mbia iria ndaiguire ndetio, niĩ ndethima ngĩigua ndingĩhota mbia icio. Ngĩikara na mwana wakwa agĩthĩnĩkaga we, o ndaigua handũ hathondekanagwo maitho ngaguthũka, ngakorwo aca. Ndagĩka ya mũico rĩu ndarigire na kwa gũkũ kwa Matiba. Kũu ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra, o kũu ũrathiĩte Lions coka o kuo. Thiĩ ũmenye no gũcokanĩrĩria mbia mwana athonde, tondũ mwana ũcio e stage ya mũico na nĩ ekũra maitho. Mwana wakwa stage ya rĩo ĩrĩ ya mũico, na rĩo no kinya angĩthĩnjwo maitho macio na mangĩkĩria mathiĩ zaidi nĩ mekũra. Na hatirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ ona rĩmwe rĩtirona ona kĩ. Arahũthĩra rĩmwe na kinya ĩyo ĩrĩ o stage njũru. Ũguo tũrahoya tu andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie. Mbere ĩyo atanathũka maitho, nĩ ageragia mũno cukuru tondũ nĩ okaga namba 3, namba 2, no kuma thĩna ũyũ wambĩrĩria, rĩu aroka kinya namba 6, namba 5, rĩu ndĩrona ona mwana mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ. Nĩkĩo ndĩrahoya andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie. Ndawĩra kwendia nyeni Kamwangi, na ndĩna twana tũngĩ ndĩrahe irio na nyũmba nĩ ya gũkombora, rĩu mbiru ya 600,000 ndingĩhota kwĩyonera. Nĩkĩo ndĩrahoya mũndũ wa wendi mwega, o mũndũ wothe ũngĩteithio nĩ Ngai o kĩrĩa angĩona andeithĩrĩrie, tũthondekithie mwana ũyũ.